Watu wangu mambo vipi? Goka mwe sawa. Jarete guku kundu gwitagwo Kinangofu. Na ndigwita Kinangofu muno, ngwita Murungaru. Murungaru andu aingi ni makui na nimo ni gukura nyamu ino itagwo oti. Ana paire thira muno ndiramiona guku na ni kundu very fertile actually. Na mugundu wa ndirenda gukwenderia ri wi haha na wina mucii. Iko na nyumba ungirora ni ukuona nyumba thaka muno makiria. It's a 3-bedroom house. Riu koguo ni kamugunda weke hoka horeru wega. Ungikigura utari na wasiwasi na we wiriragiria kundu gwa guikara ri ndreciria ni raithi muno makiria tondu uguka nyumba iraikarwo mwene arendaniria na nyumba ino na ni nyumba araikara ni nyumba ya 3 bedroom, nyumba njega muno makiria na kioro na bafu cie nyumba not en suit na hakiri ona tungi tukiri haha ngari ino ndirendio by the way. Akiambia kuria ati kana ngari iyo ni iraneanwo we hapana. Ndona kwina waru ihanditwo guku thiini and of course mwana uri ungi haria mbere na tubebe uguo no we ni uguko hande ciaku no ndigwiciria uti ni ukwenderio by the way. Aca gutira kenderio niki riu ri nyumba no amiona no we horerete wega muno hau na toro uguo tu ni ati mugunda uno wa 1.5 acres koguo ni kemwe na not 1.5 acre mwe na eithi koguo ni acre mwe na kiaga 50 by 100 yani aya na ginya hada ciora cianja acio nicio haria na rĩothe kwina waru ingi ndirona guku kana ni atia we undureke nguoni ahota kuigua biu we interested ero kuona ici akire waru ona ungikimomora ici ciothe riu wi handre ciaku kana wambe uri ici hande kana ni atia we uguo ni wega nguhangwereria waru ici nigetha wone ti mahuti ni waru ndio kuona ngwire ndio ni ndicerangaga na guku Kinangofu na guku uguo riu nigetha wakihota kwionera maundu kwagira guku riu ri mugunda ni mwega muno ndakora ni acre imwe na kindu gigwitwo eithi na ni kundu kuhoreru muno makiria gwaku gwa guikara na of course ndakwira kanyumba gaku rendanilio nako nyumba na thika nyumba ni nyumba nene ya bedroom ithatu nyumba thaka piu ye ihiga riu koguo ikorwo fiu no ukorwo wi interested ni uguka inbox. Nyumba ino imo handu hetagwo Murungaru ukuingira ndagika 5 kana kilomita 1.5 5 minutes na 5 minutes irokira ni undu wa corrugation. In fact kuonera mitongo kana ndagika imwe tondu cithiaga hand in hand cithiaga akorwo ni ndagika 5 kilomita 5 no ngigua kilomita 1.5 then that tells you ati ko ni karami ukuingira na ndagika 1 anyitho horo cio. Riu koguo nyumba ino irendanĩrio hamwe na hatikiri ati na goro guo hapana. Na imagine mugunda wa acre imwe na gakiria kaithi ucoke ugure wendanĩrio na nyumba ino koguo we ona uroka wikarite igamukindaga ati andu angai ndio kuona. Riu koguo uguka inbox yakwa nguhe details icio ciothe we mwenyewe witwire itua uri ukuona wega na wanyitha horo cio ni weo na no akino ni handu hega wi haku wi by the way ha gukorwo kiigithia koguo teka mathabu maku wega ucoke unjaririe twaranirie nawe tuno tungibangana uhote kuinukira na mugunda uyu o hamwe na nyumba sawa sawa. Ndakwira na mugunda wa acre imwe na eithi na ni handu wi hahoreru wega piu ndagika imwe actually ndagika kilomita 1.5 and of course ndagika 5 tu ni corrugation kuingira kuma town ya Murungaru. Are we together? Sawa sawa. Kama mathabu maku warie nani tubangane.